Mĩhang'o ya ũtegi na wendia wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha nĩcokete thĩ, ategi makiuga maratega thamaki nuthu ya iria marategaga rĩrĩa biacara ya mĩkawa ĩ njega. Nĩ thutha wa mĩkawa ĩrĩa marendagĩria thamaki kũhingwo thutha wa thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Taici wĩra ũthũkĩte biũ, angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri ha ũndũ angĩhota gũtũteithia no atũhingũrĩre bũrũri, atũrehere ithuĩ ta aikari a Nakuru County, atũrehere njanjo tũcanjwo nĩgetha tũhote kũruta biacara. Ona gũtuĩka no marathiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ya wendia na ũtegi wa thamaki, ahũri biacara aya maugĩte marahinyĩrĩrio kwendia thamaki na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na hathara nene. Customers matiracera arĩa mokaga gũtũgũrĩra thamaki kuma kũndũ na kũndũ. Rĩu andũ aingĩ maikarĩte mĩciĩ-inĩ gũkũra tindora ũguo, nĩ ũndũ wacotheria kinya thamaki nĩ yagĩte mbeca. Thamaki ĩrĩa twendagio ciringi 10 na ciringi 20 ũrakorwo ũkĩmĩendia ciringi 10 nĩ ũndũ ndĩrĩ na mũgũri, ũguo twakorwo tũgĩthiĩ hathara nene mũno. Ona watho wa President Kenyatta wa kũhinga mĩhaka ya kaunti ithano nĩ ũhutĩtie thũgũrĩ ya thamaki na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, amu arĩa maratwaraga thamaki ciao nja wa kaunti ici matingĩhota gũcitwara. Hii mambo ya lockdown, hata kama kuna lockdown, serikali isitufungie, tuishi kwa masharti, wacha watu wafuate sheria, mwenye afuati sheria achukuliwe hatua, lakini si eti watu wafungiwe kufanya kazi zao. Sasa tunashindwa, serikali akisituhurumie tufungulie ili wageni wakuje ndio tuuze samaki. Mkikuja kwa meza hapo niko na masamaki kubwa kubwa lakini hakuna customers. Rĩu ahũri biacara aya marenda thirikari ya kaunti ya Nakuru yambe ĩrũgame kũmarĩhia magoti nginyagia rĩrĩa biacara ĩno ĩkehanda wega thutha wa mũrimũ wa COVID-19. Rĩu twĩ hakuhĩ kũgwatania ũndũ ũcio marũa ma licenses, na tũtirĩ kinya na mbia icio nĩ ũndũ tũtirĩ na andũ a kwenderia thamaki icio, ũguo tũgakorwo tũrĩ ahĩngĩku mũno. Tũngĩkĩhoya nĩ ũndũ thirikari ĩtũrekĩra rita-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ na hĩndĩ ĩrĩa tũrutaga. Kumana na mĩkana ĩrĩa ĩrĩga kũgathĩkwo nĩ President Uhuru wa Kenyatta itemi-inĩ rĩa kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, ũmwe wamo arĩ kũhingwo kwa mĩkawa, ahũri biacara iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha maugĩte no hathara maratara, kuona biacara yao rĩu ndĩrarĩa ta ũrĩa ĩrarĩaga na hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.